Itĩna rĩa mũico thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwega, na ngakĩthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na andũ magĩtiganĩte. Ndakongeamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Shama. Bishop Shama nĩ wa gũkũ Gĩkũyũ TV, na aranjĩra atĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Kĩama wa kũrĩa Kĩarũhiũ kũrĩa Kagumo, makoragwo na ministry ĩtagwo Blessed Shama Ministry, nĩ atigĩtwo nĩ ũmwe wao na mathiko na mũthenya wa ũmũthĩ. Pole sana, mũkĩra ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na nĩ ngatho cia mwanya. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria thĩinĩ wa ceceni twendete, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, mathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Na tũgĩcoka kwĩ bwana Gĩthaiga wa Minjire, tũrĩ thĩinĩ wa biacara, nĩ maũndũ marĩkũ mahinyagĩrĩria mũndũ mũno rĩrĩa arenda kwambĩrĩria biacara, kana nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora rĩrĩa arambĩrĩria biacara? Namba ĩmwe, biacara nĩ nditũ mũno mũndũ akĩanjia, na nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, no aingĩ manjagia biacara tondũ mũndũ nĩ ona nĩ ndĩrona kanyamũ. Ũrĩa ũngĩ akanjia biacara tondũ nĩyo njĩra hũthũ mũno ya kuona mbeca, no mũndũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha nyanjie biacara ĩno rĩ, nĩkĩ ndĩ nakĩo? Anyita interest ciakwa kana talents ciakwa rĩ, biacara ĩyo nĩ ciramĩ favor? Tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kũrora kĩrĩa ndĩ nakĩo. Eh? We mwenyewe we ũranjia biacara, nĩ ũbatiĩ kwamba kũrora kĩrĩa ndĩ nakĩo, kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩkĩo capital yaku, nĩgetha ũcoke ũkĩ-decide kana nĩ ũkwanjia biacara ĩrĩa ũrenda kana ndũkũ-decide. Yes. Nĩ ta thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka gũteithĩrĩria biacara iria ciĩkuo thĩinĩ wa kahinda gaka, tondũ ndĩrarĩ kamũkũnji hĩndĩ ĩngĩ ndakora biacara nyingĩ nĩ hinge gĩkomba, andũ no kũhinga marahinga mĩrango, makambuni no mĩrango maracokia. Nĩ tũronire nginya andũ arĩa a betting thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya makĩyeheria, atĩ kũratuĩka atĩ working condition iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matingĩhotana nacio, igoti rĩrĩa rĩretio rĩtingĩhotanwo nacio. We ta mũhũri wa biacara rĩ, nĩ atĩa ũngĩenda thirikari ĩke gũteithĩrĩria ahũri a biacara nĩgetha biacara cithiĩ na mbere? Namba ĩmwe, kĩrĩa ingĩenda kana ũrĩa ndĩciragia kana ta thirikari ĩno ya Uhuru ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka, number one nĩ development. Na tũkĩaria ũhoro wa development, kũrĩ na nĩho ndĩrauga Uhuru kũrĩ andũ maramũhenia. Kũrĩ kĩndũ ta SGR. SGR nĩ a very noble project, no arĩa mathire kũ negotiate loan rwa China, na ndirĩ ndaigua mũndũ akĩarĩrĩria haha ũguo, nĩ ma negotiate a very poor loan, tondũ ngĩka mathabu makwa, SGR nĩ ĩrĩte kĩndũ between bilioni 800 nginya hakuhĩ trilioni 1. Na advisor a Uhuru nĩ ma advise, nĩ mamũ advise kĩndũ gĩtarĩ kĩega, tondũ gũtirĩ rĩrĩa ũngĩhe mbeca ũnjakĩre nyũmba, ũcoke ũke na material, na ũcoke ũke na ciana ciaku na iĩ ciaku ciothe mũnjakĩre kĩ? Mũnjakĩre nyũmba. Gũtirĩ nduru ndahutia. Koguo nĩguo ndĩrona reri ĩhana. Ndĩrona reri ĩhana atĩ indo ciothe, there was no, ta rĩu ndathire haha Railways Technical, ũgakĩona nĩ maragĩthomithio mũgithi, no njĩra ĩrĩa marathomithio nayo mũgithi rĩ, nĩ njĩra ya kĩndũ 1904. Koguo nĩ habatiĩ Matina design ici njerũ. Yes. Modern. Nĩ habatiĩ gũkorwo na negotiators, tũtigĩrwo design ya gwaka reri, tũtigĩrwo know how. Plan. Plan. Actual plan, ehe. Actual plan. Na ningĩ no njũrie, ta tũkĩnegotiate loan ta rwa 1 billion, we have kĩndũ twĩtaga National Youth Service. Loan ta rwa reri rwabatiĩ ta China moe wĩra wa consultancy, wĩra wa contract the actual building ũheo kĩndũ ta NYS. NYS, nĩgetha knowledge ĩyo ĩtigwo kũ? Ũtigwo gũkũ. Gũkũ ũguo. Ona wakorwo project ĩkuoya mĩaka ta 10 instead of the 3 years, nĩ tondũ tũtikĩrĩ na infrastructure ya gũthondeka mbogi. Infrastructure ĩyo ĩkorwo yaka, tondũ ũngĩrora mabũrũri ta India, ta thaa ici nĩ maraka, nĩ marenda ndege cia mbara, na ũgũkora kambuni iria ciaheirwo wĩra ũcio kana arĩa mambindire wĩra ũcio, term number one yarĩ wambe wake factory kũ? Kũu. Kũu. Jet ĩyo ona wakorwo nĩ design ya kwanyu rĩ, ĩkorwo ya gũthondekerwo kũ? Okay, amĩthondekere kũu. Kũu. Koguo project nene ta reri rĩ, which is the biggest project in Kenya so far, I think from time immemorial, nĩ yabatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya gwakĩrwo gũkũ kĩndũ 80%, no material nocio twabatiĩ kũrutĩra gũkũ ũguo. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo capital flight. Capital flight nĩ kuga tutinaheo That 1 trillion ndĩna flow gũkũ Kenya, ndĩnaingĩra Kenya, ona tũtina mĩcama yatigwo kũ? Rĩatigwo oro kwao. Yatigwo China. Arabu mbeca ici tũrĩ nacio gũkũ ũguo rĩ, cia thirikari rĩ, ningĩ nĩ twarĩha nacio kĩ? Rũni. Rũni. Nĩ mbeca irĩkũ twatigwo nacio gũkũ? Gũtirĩ kĩndũ twatigwo nakĩo. Gũtirĩ circulation ya mbeca. In fact, ithuĩ tũrĩ businessmen, kĩrĩa tũragia mũno nĩ circulation, circulation ya mbeca. Ona tũtiũragia interest mũno, tũragia atĩrĩrĩ, mbeca ici no cingĩre mũhuko wakwa, hote gwĩka kanyamũ, hote kuonjorithia, ndĩhage thirĩ. Ona koguo mawatho magĩcoka gũka baadaye rĩ, maroka gũtũ protect kana kũgirĩrĩria. Ta rĩu waria ũhoro wa betting. Betting nĩ ĩraingĩrĩte Kenya mũno, cirĩ na Sport Pesa. No as much as cirarĩ business rĩ, morally kana ethically, was it right ona gũciĩtĩkĩria Kenya? Tondũ ũrakora andũ othe no kũbe No kũbeti ũguo ta kũiya mbeũ mũthĩni. Njĩthĩ yothe nĩ yagwĩka atĩa? Yani wathũkũma mbeca nini ciracoka kũrĩa Ũkamane. Ciracoka kũrĩ kũrĩa andũ andũ aya a kamari. Nĩmete andũ a kamari. No if we had circulation of money, ta rĩu ũmũthĩ ngũthomaga ka article, niĩ ndĩ mũthomi kidogo, ngũthomaga ka article ga kugaga atĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire, out of nĩũraigua budget itũ nĩ almost 2 point something trillion per year. Ĩĩ, wage bill nĩ ĩthiĩte mũno. Ti wage bill, the whole budget. Budget ĩrĩ maita merĩ, ĩrĩ recurrent na ĩrĩ development. Development component ũgakora atĩ the whole of last year tũrahũthĩrire 200, I think 200, around 264 billion Kenya shillings on development, maũndũ marĩa mataracokereka. Koguo agĩkĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ici ingĩ rĩ, cithiĩte kũ? Ciĩkũ? Anyita. Rĩu ngakĩra mũgathe wa Uhuru atĩrĩrĩ, ndakarie nĩkĩ akenya matarĩ na mbeca, nĩ circulation ya mbeca ya gũtarĩ. Mbeca gũtarĩ. Tũkĩringithania currency ĩrĩa ngũrũ na ĩno njerũ rĩ, angĩ ĩrĩa ngũrũ nĩyonekaga mũno, ũndĩigua andũ moiga atĩ kuma new currency yekĩrwo nyamũ atĩ rĩu mbeca nĩ irora mũno. Well, reke njuge atĩrĩrĩ, currency ĩno njerũ nĩ njega, nĩ ĩraiganĩra mũhuko. Nĩ ĩraiganĩra wallet wega. Ona no ũkue nginya 100,000 na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Yes, nĩyo ndĩrĩ na issue ya atĩ kana ndĩ mũharu, kana ndĩ na mbeca mũhuko, kana ndĩ kana ndĩrĩ. Ndĩrĩ, yes. The prevailing circumstances nicio ciratũma, tondũ ta rĩu ũngĩrora mawatho marĩa marathondekwo rĩ, nĩ marahinyĩrĩria mũndũ mũno. Anyita. Alafu ũgakora nona mbeũ ĩno njĩthĩ Kenya, ũgũkora the poor kana arĩa marĩ middle class. Middle, not okay, middle class gũthiĩ na thĩ, they are the majority na they make up almost 80% of the Kenyan economy. Koguo Uhuru nĩ abatiĩ gũka na policy eciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Kibaki nĩ atũheire, amaitũ nĩ makĩheirwo rũni na ng'ombe mbere. Gũtiaheagwo rũni. Nona rũni nĩ part ya circulation ya mbeca. Ũgagĩkora hĩndĩ ĩyo nĩ wabataraga title ya kĩndũ nĩgetha ũheo rũni. Nĩ atĩa Uhuru thaa ici angĩka? Na kĩu nĩkĩo kĩũria, atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa economy rĩ, ĩta boda boda nĩ wakĩona kũrĩ mũciĩ thaa ici ũtarĩ boda boda? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Nĩ atĩa angĩka thaa ici a bring a new sector kana industry in the economy, nigetha gũkorwo atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ, arĩ na ciringi 2 mũhuko? Ta rĩu nĩ arekire wega, nĩ aragĩheanire mbeca cia macani, nĩ araheanire mbeca, arauga cia atĩ iria. ciongererwo. Na marigũ. But I think ũrĩa ũramũtarire hau nĩ aramũtarire ũru, tondũ kĩndũ rĩ, there is what we call market forces, demand na supply, na icio nĩcio cibatiĩ ci control the price. Kĩrĩa angĩka rĩ, the cost of production, anyita, tondũ iria rĩagĩthiĩ ciringi 35 rĩ, thara ndĩraũhanda na kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo Na thumu na fertilizer. Thumu na fertilizer rĩ, thumu na fertilizer ũke magoro gũkĩra ciringi icio 35 rĩ, kũrĩ biacara ndĩhona. Gũtirĩ biacara Ona twara ũrarora. ciringi 40. Koguo namba ĩmwe ngĩciria nĩ kwamba kũrora policy ciake, kana ona agĩcetaga price ĩrĩ na effect ĩrĩkũ. Tondũ ta rĩu nyonaga mũndũ auga mbembe ciongererwo bei. Bei. Nĩguo. Ningĩ ndacoka gũthiĩ nduka-inĩ rĩ, mbembe o ĩrĩa yumire mũtu rĩ, mũtu makauga mũtu ũgĩe raithi. Nĩtiguo? Na ũkona thirikari ĩgĩ subsidize. Anyita. Koguo harĩ kwĩragwo waikia ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Koguo waikia bei ya mbembe, bei ya mũtu ĩgaikio, na bei ya ngima ĩgeka atĩa? Ĩkambata. Ĩkambata. Koguo rĩ, Nĩ ambe eyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mbembe cirĩ raithi gũkĩra Tanzania gũkĩra ũrĩa cirĩ Gũkĩra Kenya. Anyita? Ona nginya Uganda. It is because namba ĩmwe, means of production na cost of production. Anyita? Yes. Tondũ thoko ĩrĩ ha? Ĩrĩ o Twĩ hau. nayo haha. Yes. Haya, tũrĩ o hau rĩ, ndaigua wagweta SGR, ndaririkana atĩ SGR kuma yoka matereba ma marori nĩ manegenire mũno, nĩ mahũta. Nĩ ma. Nĩ njega, nĩ yokire gũteithia, mũrigo nĩ ũrakinya time ĩrĩa yagĩrĩire, no namo matereba rĩ nĩ mahũta. Ũgĩcokagia kĩu rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, rũni nĩ rũrarĩhĩka rwa biacara, andũ arĩa mena marũni, tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ magĩkĩrĩtwo CRB biũ rĩu, nginya nĩ application ici cina mbeũ njĩthĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩ maitho rĩ, nderagwo rora. Tondũ ndahota kũina ndĩ mũharu, na we gwaku rĩ, ciana cirarĩa ngũkũ o mũthenya. Na ũngĩgũra ngathĩti ya Monday, ũrĩa ngathĩti ya Tuesday na ya Wednesday ti mũno, ũrakora kĩndũ page cigana? 4. 4. Angiuga page nĩ karatathi mwena ũyũ na Ĩ, mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ page kĩndũ 8 Ĩ, page 8 cia auctioneer. Na wakĩrora auctioneer rĩ, nĩ arakĩgeria kũhihinya nginya ndemwa harĩa ũguo nĩgetha ciganĩre. Ta rĩu akorwo nĩ Graham rĩ, ũgagĩkora nĩ arahihinya kĩ ndemwa ciake nĩgetha ndagakĩrĩhe mbeca nyingĩ. Ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ ndariri ĩmwe ya gũkuonia atĩrĩrĩ, economy ti njega. Ti kwega. No issue rĩ ĩrĩa njoke kũrĩ thirikari, nĩ ngĩthomaga hanini, na ũgagĩkora atĩ thirikari tũra compete nayo kuoya marũni kũrĩ bengi ici. Ũgakora the commercial banks cikombithĩtie thirikari mũno. Thirikari ĩrĩ na appetite ya rũni rwa commercial banks gũkĩra ithuĩ andũ a biacara. Korwo nĩ we rĩ, ũngĩkombithia niĩ Gĩthaiga kana ũngĩkombithia thirikari secure? Uno ndũkĩnengeria thirikari. Niĩ rĩrĩa Secure. ndathomaga nderagwo atĩrĩrĩ, thirikari ndĩngĩaga gũkũrehe. In fact, kũrĩ formula twekaga ya accounting, tweragwo atĩrĩrĩ, ĩno ĩtagwo risk free rate, na risk free rate yakoragwo ĩrĩ rate ya thirikari. Ona thaa ici rate ya thirikari. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩngĩremwo gũkũrĩha rĩ, ĩ mabaini maya makĩage, tondũ nĩ tũkĩagĩrire mũno, no ĩcabe mbeca. Koguo no ũrĩrĩhwo kĩ? Mbeca ciaku. Mbeca ciaku no ũrĩneo. Anita? Yes. Koguo rĩ, thĩna, Uhuru nĩ atige gũtinda akĩrora kũrĩa ũrĩ. Appetite ya thirikari yake ya, Ya ngombo. Ya ngombo ĩrĩ igũrũ gũkĩra ithuĩ. Nĩaigĩte nginya kongererwo. Akauga kongererwo. Kongererwo atĩ akomba kombe. Rĩu agĩkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩkĩgũrire ũngĩgũrire kawanja na gũkũ ũraigua maguta maguta rĩ, menye kawanja kau gakwo, nginya kambuni ta ici ũraiguaga haha cia thimiti cirarĩ off andũ. Rĩrĩa ũrona mũndũ wa bodaboda nĩ agũra nduthi na karũni, ũmenye nĩ ũragũra mĩgũnda ĩyo maguta maguta, agacoka agaka gathimiti kau, akaga kamwe kamwe kamwe. Ũngĩoya andũ acio a bodaboda Thirikari arĩa no ĩroya maraka, igoti. No ĩroya igoti. Na kambuni ici cirarĩ off andũ, ciraingata rĩu andũ a thimiti, cingĩrĩ full production. So ũgagĩkora atĩrĩrĩ, the loan component ona issue ti interest ĩyo ũrĩa ndĩraigua andũ gũkũ makiuga atĩ interest bengi citirenda kũmũhe, nĩ tondũ thirikari ĩno ĩrĩ na appetite ya kĩ? Ya rũni. Ya rũni. Na mathirĩ maya maingĩ rĩ, ti moru, ti moru. Nyambe ngwĩre bata wa thirĩ. Na rĩu ndagĩka citũ nĩ gũthira cirathira. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Kĩbakĩ akire ma bypass, anyita? Nĩguo. Akĩhingũra kũrĩa Kamuru, andũ makĩgĩa mbeca. No ũngĩrora hĩndĩ ĩno ya Uhuru, korwo nĩ niĩ ndarĩ advisor wake, cost ya reri rĩ, ĩngĩakĩte mabara maingĩ mũno Gũkũ. Gũkũ. Feeder road ici cia Feeder gũteithia roads, andũ. Ĩĩ. Bara ya gũthiĩ kuma haha nginya Naikuru. Tondũ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩa ũkauma reri wambe ũingĩre gwakwa ũnyue ndubia. Koguo mũgũnda wakwa rĩ, nĩ wathira value. Anyita? Yes. Koguo nĩ ndathĩna thĩ. Wathĩna thĩna. Gũkorwo atĩ reri ĩgereire mũgũnda wakwa rĩ, Ndĩragũteithia. nĩ ta ũnjakĩire njera mũgũnda-inĩ wakwa. Ndĩrĩ na ũteithio. Ĩni. Tondũ hatirĩ na stage kwanja. Tondũ gũtirĩ mũbungo ũrĩgũra ndubia gwakwa. Nĩ wega uga ũhoro, bwana Gĩthaiga wa Minjire, na nĩ thengio mũno ndona nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ biacara, na rĩrĩa ndĩgwĩta rĩngĩ no ndĩenda ũrĩũka ũrĩũka. Ĩĩ, no ndĩũka. Uga ũhoro. Rĩu ngĩcoka kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ, nĩ ngwenda kwĩra akenya mũthiĩ na mbere na kũnyita mũgathe Uhuru wa Kenyatta mbaru, na mũtigetigĩre kũmwĩra ma, mũmwĩrage rĩrĩa uchumi wathũka, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa maramũhenia. Na thikũ ici ti ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene gũtarĩ social media. You can use the social media gũkinyĩra mũndũ ta president, no Ũkamũ criticize, no ũkĩmũ criticize, ũkamũ criticize na gĩtĩo Fact. na facts, na arĩa marakĩmũhenia matige kũmũhenia, nĩ tondũ rĩrĩa ũrahenia mũgathe, policy iria mekaga cithiaga ku affect andũ aingĩ mũno kũrĩa ground. Koguo ndĩmũtige na wega na mũgĩe na mahinda mega. Thank you. Na tũhoe Ngai mwaka ũyũ ũkorwo ũrĩ wa magetha. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya, mwĩroreri, na tondũ gĩathĩ gĩa gaka gĩtharagio nĩ kamwe na gwacoka gũkerwo gĩathĩ kĩrĩ mũrugĩrwo. Nĩ ndacokia ngatho tondũ mũthĩ gũkũrugĩire ciĩgiĩ biacara, na nĩ njũĩ nĩ warĩa na wahũhita. Amba wĩikĩrie, nĩ amu hĩndĩ ĩngĩ no tũgathiĩ na mbere gũcira maũndũ megiĩ biacara na ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ ũguo wathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tinda wega, wathiĩ gwetha rathimwo na ũmathe na wone gũkumia. Reke twĩrĩgane. Asante, thank you mũno, thank you very much, asante.